Thirikari igithiaga na mbere kugaya irio icigo iria igumirwo ni ng'aragu. Aikari Ithanga gicigo kia umbunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a nimarahoya uteithio wa naihenya. Ti handu hetagwo Maningu oma guku kwina ng'aragu nyingi muno ni tondu mbembe ni twahandite na ni ciomire. Ithanga ti kundu kuru na gutire ithayo iria ciekuo ni undu wa riua tondu ona ngirima gutire kindu ngigia riria gutari mbura. Maroiga korwo tumekirirwo maai micini yao mahotana ari kuhanda mimera iria magunaga riria ng'aragu yahobaniria gicigo kiu, kuona mathiaga gwetha maai kundu kuraihu na maai macio ti matheru. Migunda twathi twarima twahanda wakora guti kindu turagetha cikomera uguo tugatura na thina. Aya maai guku maai kenjuge ona tu stressaga muno tugigatuika ni tuona maai ma kunywa. Ni tunogaga muno ni undu wa gutaha maai na ng'aragu igakorwo nyingi muno tondu na ringi ona riria ingiha mundu andu ni marakorwo makiraria tondu mbembe ni ciakiumire mugunda. Marakaya ng'aragu yo ni cungiririe nginya ciana kwaga guthie thukuru. Na angikorwo nduri na mbeca uraracimika kuruga ngima ukona ni raga mboga tondu gutire na mituru ndiri maai. Na ciana ciroraga mutumia citiroraga ithe, no ni tukoretwo na thina tondu kinya riu riria kwara riua gukinya ciebarwa tutionaga ni tukoragwo na thina mwingi muno hindi iyo kwina riua ringi uguo na ng'aragu. Ona gutuika ica ikuhi mutongoria wa bururi kuhitukira mwari wa thigire wa iregimano wa Isipisu ni eriga kuga ati thirikari na mubango mweru wa gutigirira gutire mukenya wako matarite. Aikari acio ni moritie thirikari ya kaunti inyitanire na thirikari nene niguo kumataithia. Handu-ini ha Inooro TV njatagwo Wanjiku wa Kimani.